tugakunyita ugeni origi muthenya wa umuthi tukirika kana turire turathi na mbere na ndereti ya utongoria uria ukoretwo uhana miaka iri mihituku no mbere ya tuthiete na mbere na ndereti ino ihinda-ini riri ndenda tuthie kuria mwena wa Moro ni kaunti ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani nigetha tuigue nake muikari wa Naikuru hihi hari mogaruruku onete utongoria-ini Joel ongikorwo ni urajigwa mwarone waku. Thengio muno studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma guku Moro county-ini ya Naikuru na tugithie na mbere na ndereti tukirora wathani wa thirikari cia matura muthi gwenda kwaraniria na uria niwe muikariri gite wa ahuri a biashara guku Moro hihi korwo gikuhiriria gwenda korwo kianjia na maritwa maku ukorwo gitwira maritwa maku na hihi miaka iri ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza thirikari cia matura ikoretwo ikiruta wira hana atia. Maritwa makwa jitagwo Charles Mario kwa Muraya mwene gite wa ahuri a biashara itura riri ya Moro undu umwe wa mbere ingienda kuga miaka iyo iri thiete guthira thirikari ya matura tutionete undu uria ikite kwina promises nyingi muno ciekirwo no ndu umwe ingianjia kugweta horo wa itura riri ria Moro ni atwikire municipality no gutiri undu no umwe moete hatua tondu undu ria tuigite wa mbere ni guplan Moro niguo Moro giko planning ni gukona sewer system na ni gukona mabarabara citu cinjega he projects nyingi cianjiriirio hindi wemwe ta Karuri ni hari barabara ya mbiriiria hota kuhingura biashara cia Karuri no gutiri undu no umwe thirikari ino ya matura ikite na ni turenda kumiuria itikire kuruta wira na rikie project iria ciothe cianjiriirio ni the former governor no ndu cio ni gukorwo gituteithia muno ungirora miikarire ya Moro tungimirora muno turoreta muno wa thibitari itu ni ikoretwo ikuo na yakitwo kahora muno na ningi undu uri ungi ni ukuona nginya thibitari ni koraga nginya kindu tugwita dawa no ndu cio ti mwega muno ungirora CBD ya Moro matawa tutura twaragia horo wa matawa tigarota omwe marekirie stage guku ngi matuka-ini ma maitu tuhingaga wira themwe tondu kwinduma muno kundenda kuria governor witu etikire guka mashinani na etikire kuigua mararamici ya public ira marauga hihi tugitiriha uri ta muhuri wa biashara ni muonete uguni wothe na thirikari cia county gukorwo makirugamirira na riera riega ria uhuri wa biashara maundu megie license kana makoretwo mahana atia undu mwa mbere horo wa license ni otungihimiza muno tondu riria tukutuika affected muno na licenses ni tukorwo na thina muingi muno na ningi undu uri ungirora ona ngikonita biashara citu ginya environment ya biashara citu ginya kuria turi meutha gukorwo magikira cabros na gutiri undu no momekite sewage system ni weyo na gutiri mitaro no ikoragwo ikihingana barabara ni weyo tene ya kuma posta guthie stage kana guthie ginya peace ni barabara njuru muno na ni makwenda marehe undu ungiteithia tondu population ira nene muno hihi rihitana riaku kuri thirikari cia county ugitiriha uria ingioria kuria governor witu ni bo tune aheo bia ni national government ko no tumurie na gitio etikire guka mashinani na etikire ku improve itura ritu ria Moro tondu itura ritu ni biashara ni njega itura ritu ni wakulima ni mara turatagemea muno itura ritu ni turi na ta KMTC agioto na ko expand KMTC tugena nursing na tugena maundu maria mangi no tugukorwo tugikora muno thengio muno ukihera hanini ucio niguo uge wa aikari a guku Moro itekuongerera undu ungi gucokia Moro kuri nyu na studio muthie na mbere na tufarira ya uge waku kuma guku Moro county-ini ya Naikuru njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ni ngatho muno mundu ugwitwo Kimani ni tondu wa gutwe kanya kau ga guthikiriria uge wa muikari wa Moro na mundu ugwitwo kana mheshimiwa Mbae ni tuthiete mwena wa Juja na tugathi ona mwena wa Moro riu na gutire kundu turi turaigwa aikari makiuga ati hari undu monete mekirwo na no nyende otwire atiriri ni turi na ihinda riu ria gukorwo ati kuri undu muingi ugekirwo nigetha ucenjie riciria riria uri naguo na atongoria ati undu riciria riria ritumitio na mate mwihoko undu wa mbere nyambe njuge hakwa kiumbe ta mujumbe wa Githioro ward ndina project iria nie njikite twina hamwe na county iria nie ngihota kurugamia
citurite ciikite siasa imwe cia cio ci Coco station ile cia yuta nyamu citaka Gacuha bridge ni hinde contract irathi na mbere kuheanwo barabara ni tuhingurite nyingi muno tondu kioneki gitu ni gutigirira ni twahingurira andu barabara kioneki giakwa ni ndi time MCA ni gutigirira twahingurira andu barabara cia kumagira tondu tikagira rami ni bata wakwa ni gwikirira andu barabara cia maram tumagire miciini nigetha mundu akahota kwendia waru ciake ona na maka muno murata wakwa kiuga waru iria nyingi muno itire mago mau Narok iri mago Nyandarua Nyandarua ni kuo kaine na kindu gitagwo waru na minji Narok ni mehau riu point yakwa iriri gwakwa ni aim yakwa ni guthondekera andu itu barabara iria nyingi Figda Road cia kumagira nigetha andu acio mahote mundu ari mawaru ciake ikoerwo handu hariku ikoerwo handu hau na njuge ni no njuge project iria njikite na twikite na county kwa ihinda riri Githioro iria ni nyumite nje kwaria wa kuu kungi ni indo ingihota gutariria na ni indo ingigweta gwete na iria thiathi na mbere na kuhingia ndienda na kumerira maria ndirenda gwika nyenda ngahurira andu thimu ngamera ni muigwe tinga rihu hanyu riu ni bara turaka iraia ndi mumire twaragania maram no at the end of the day twina andu metagwo national taru ni gwitu gwe barabara etagwo Ihithe Road Ihithe Road yo ndie kana gakwa riria ngatuika president kana riria Rigathi agatuika president tondu Ihithe Road iyo ri niwe rahingura kindu gitagwo Nyandarua kundu gitagwo Kibeberi na kundu gitagwo Kinangofu nikuo ungithie thaici ungithie gita January riria andu maroka gutire irio ukoraga mboga ikiaga thoko tondu gwa gutwara thoko ni kwagire no tungihinguriro barabara itagwo Ihithe Road ni kilomita nenge kilomita 45 gukinya kundu gwitagwo Nyeri o uria ni ndi gwitu ngibatara guthie Nyeri kuma gwitu guthikinya Nyahururu ni kindu kilomita 60 kuma Nyahururu gukinya Nyeri ni kindu kilomita 100 huthagira kilomita 100 kindu 180 guthina gucoka Nyeri huthagira kindu kilomita 300 no tungihinguriro barabara itagwo Ihithe Road ndenda gukuonia ati nginya mundu wina Ikuru angienda guthie Nyeri ndangicoka ringi bara ya Nyahururu angicoka bara ya Ihithe Road mwashimu we murata akoita kwa Maria angikorwo angira mundu njetera ithaa rimwe ni gukorwo ndi Nyeri ni akinya ni kuga atiriri ni tukota kwendia product citu Nyeri ni tukota kwendia product citu Nanyuki ni tukota guciendia Isiolo kuria gutari na irio ni tuona thoko no tutingiona thoko eno tondu cost ya transport ni gukorwo iguru muno ungiuka kundu ta gwitu ri gwi bara turatwirirwo itagwo ya Murungaru Turasha Kibau Road thaicio gwa tongoria itu ri matongoretio ni kwanjiriria gutinda makiaririria horo wa Kithure Kindiki gutinda makiaririria maundu maria matari na njira handu hatuigwa magitetera barabara yo ikirwo rami na nie korwo barabara yo no ikirwo rami ri ni ndamenya atiriri thirikari ingi igoka ni twakona bara ingi tugakorwo tukiaririria gie rami koguo handu hamaririria maundu maria ithuĩ turenda matire handu maria mekira mathabu eimu nene yao ni mariririe no Kingpin no taru thaici uguo no ngwire hota gwiciria ati bara ya Rigathi na ati ni Rigathi turarorwo ndatigone bara ire gutukurana ni Kindiki na Waiguru tondu na Iguru nake nenda atuikaga Queen tukiuge uguo tukimetire Queen tondu nake ni arenda atuike munene nigetha 2027 ri tondu Ruto ni ahinya akeherera Rigathi akoe running mate riu koguo bara igukorwo riu imekwenjanira marima othe na riu katika hali ya hali ya musakato uyu wothe ri mariganiro ni main agenda no ngurie mheshimiwa ri toria tukwiritwo ri no uthondekere andu barabara no angikorwo matiri na mbeca kana andu aya matiri ahota ona gwikuria kimuturire ri barabara ici ni gukorwo igiteithia tondu inyu ni mwathondeka no woka mwena uyu ungi ri andu no guteta ni thogora wa muturire tondu taru ni tukoretwo tukiona arimi kuma kaunti-ini itiganite arimi a macani makinegena muno ni tondu wa bonathi iria marakorirwo makiheo ni tuonete arimi a waru magiteta ni tuonete arimi a kahua magiteta toguo wauga ri atitia kana atongoria aria turi na uri thaici ni ta tuingirite uteti-ini inegene riri riothe riri kuo ri riatiga Wanjikuha riu reke ngikwire thirikari ni njugi muno niketagwo thirikari ikirietaga confusion nigetha muriganiro ni mathina manyu ndekeno turaria nawe ri nima tufatie kwamba kwiri ne biru cigana cie thiini wa National Assembly irabatara kimanisho ngwa ihituke nigetha murimi wa kahua na macani ateithike na tondu ni aramenya nake Rigathi ni onyitite uhoro wa macani na kahua matamuri ni ati angika nigetha mawatho matikahituke murimi athina mbere na kuhinyiririka nigetha njiririe kurehe mbure mwe Gachagua tondu bururi witu watuikira wa mutekano ndona ni urathie muno ngawikeria mukanda
nie kuri ngiuga ni ati okorwo ni ta thina wothe twina gwa maundu ma macani na kahua ithe gutire na biru iri twaritwo bunge nigetha ihituke ikimanisho ngwa ni atige kwamba gufocus na bara ni ambe athia hituke biru ici nigetha murimi one kiria kimukonie tondu biru bururi wa Kenya governor gona kindu gitagwo ro mawatho bills na act itari ho gutire kindu tungihota guthi na mbere koguo ngoko kwina biru ikwamite kuria bunge ru ndironire handu ati kwekora twikite ati araugire ati abungera marauga mararia maundu ati maikara bokawa-ini kuria bunge ati noko mahoragirwo ma minister makiuria ndiru handu hamathi makahitukia biru rwenu eri ndo majority biru icio cia makahua na macani ni hituke nigetha murimi witu atige kunyanyaswo the other thing yotoguo ngucokia haria ngukwirite riria bururi ukanaga kwa address issue ya tubita conducive environment ingihota gukorwo atiriri murata wakwa wa Maria ri angiciria kuhingura kiganda na ibacari kiganda ri bica ya thirikari yabaga kuona igoti yabaga kuona magoti manene ikaga kuona riri kiganda giki wa idea no yukire na wa Maria ya kuhingura kiganda gya guthondeka slippers ri kana gya guthondeka kindu fulani ri ye kwandikana keigana na iretu tukunyihia andu aigana aria maikaraga gwa thomo matari undu mareka mone wira wa kuruta kindu kingi kiraria bururi witu na nie ndire economist no the economist on njui gubanga mbeca cia gwakwa kindu kiria kiraria bururi witu na kiria giatumite hindi ya Kibaki ukore andu ni matongete na njira nene tondu Kibaki da kombete bengi cia guku bururi-ini thina witu wambiriirie uria twambiriirie gukomba bengi cia guku bururi-ini ndiraririkana mwaka wa 2005 aria mangiririkana ni wathiago o wathie thoko wakoranaga na iretu athaka muno na anake mena tu t-shirt wi mwega urutaga biashara iriku ndukihingure account ito ya Equity nduhingure account ito ya cooperative ya wa save mieri 3 tugukuhe karodi wahe karodi rwa gwika atia na gukiria biashara yaku riu ri thirikari hano kana bengi hano bengi kombagira andu atatu ikombagira thirikari igakombera corporate igacoka igakombera we kana mwana inchi wa kawaida no customer wa oria mendete muno ri ne thirikari agacoka maga thirikari ri makombera corporate ithe ndwakimenya ni ta Safaricom corporate ni private institutions magacoka makenda mundu kiumbe no haha mundu kiumbe ni magiekaga muno makendai tondu eri ukombire mbeca iga kibanda igacoka kerega gucika koguo ni makona pressure nyingi cia gukinyira we nigetha marihe koguo makenagio magikombera thirikari Kibaki ri tondu ari economist ri ndakombire local banks no kondi akombire kindu kinini koguo bengi ciari na mbeca nyingi itari gwa gutwara mekire atia niho mathire magakora mama Mbogo ria Ruto arabatie gukorwo president Ruto arabatie gukorwo agiteithia makamukora makamwira ni gukomberwo niho ikundi cia atumia cia thondekagwo magakomberwo na niho economy ingiukirira riu tha icio go ndirakwirwo gukomberwo 2020 ni bengi uthiururukagio ugathiururukio ukirikia hau gukomberwo mbeca icio ona neta ona ndiri nginya ona idea rana ni evaporated koguo nie kire ngiuga ni atiriri bururi witu guteithika ni ugateithika na bururi witu no uteithike no ngeiteithika riria tukamba kwamba kwiyuria kiuria kihuthu muno uri tureka atia nigetha muingi ukorwo na mbeca no mubango wa thirikari atu ingi makome thirikari-ini matiendaga andu matonge nigetha ma handout ndakeno turariria nawe na wa Maria ne ukwira andu aria othe marahura rigathi mena mbeca nyingi muno maranengerwo mararia thirikari takiria mundu ugwitwo Waweru kuri mbeca ciari cia Hustler Fund na ndoka hau ngwendaga twambe turikie horo wigi mbeca na arikia hau ni ukunjokia hau hatikore ni ngugucokia hau hari mbeca cietagwo Hustler Fund we mutongoria wa mbeu njithiri no utire hihi ni ta ikundi cigana citeithikite kuma riria kigina giki kiaruguririo na hihi andu ethi ni makoretwo makihuthira kigina giki na njira iria yagirire. Okay, akajuge ohoro wigi mbeca icio cia Hustler Fund ri gutire ikundi cia heirwo mbeca ciaragirwo na gukumita-ini ati tuna mbeca andu turada anake macokanire nigetha tumahe mbeca ithu tuiguagira ohoro ucio ngari iguru na ria angi maginyitana magicokanirira ri ugathii ugakora andu acio mathii ma apply mbeca icio ri ndire iria maraheo ri igatuika ni mekuona mbeca icio magakorwo ni makuire ngoro tondu iratiki ihinda inene muno no be mwene murekereria wa mbeca icio kana mugi andu ethi mathii magakombe mbeca ri aroiga ta ikuneanwo ithaa riu ringi mbeca ici ri wathii gukomba mundu kiumbe ri
taru nie mwenyewe ingithii gukomba kana mundu ungi munini aguthii gukomba ri ni ciekire wega tondu ni ciambiririe na ciringi 500 kuheanwo no waheo 500 ri ngai agiguteithia ugeka uria ugikogaithio ekiriha gukomba thabari igire ithatu ri ukaigua kwero ni kugeire ndire uguo ona kaundu ka agenda karia uma nako kana onari nako gakwendaga guguteithia na mbeca ici werirwo Hazura Fund ni ngumurehere nigetha muteithie ri ugakora ndina guteithia ugakora ndina guteithia ikundi iria ciothe cierirwo na diagite ikundi 20 nie njui maprite mbeca icio ri gutire gikundi kiaheirwo mbeca icio tondu mumereri amera gata mbeca icio ikoroka kuneanwo muthenya wa rucio kana ikuneanwo ndagika eno engi iyo yari ororuga na inegene ya campaign tondu ni Mbeũ Njĩthĩ ni akendaga kionekete gugiteithika muno makiria reke njuge otoguo mweshimwo iga haha igatiriri kaida miaka-ini ya Kibaki agiathana ri wathii ugakora mwiritu mutheru muno mwanake muthaka muno ugakorwo ukoria atiriri no wende hihi gusefa gwitu mieri 3 nigetha tukuheruni reke ngwire thaici ona gutire no onira mundu agugutunya ndugiona mundu agukwira ati uthio gacibe nigetha uthio gaketia no onira mundu agugutunya no ru tondu thirikari ire iku kana mutongoria ure twinake ni amenyire kindu kiria angihota kunyita Mbeũ Njĩthĩ kana youth nakio ni kumerira ni akamahe mbeca cia kuiga mawira ri na mundu ni agathia gakanya thimu yake agathia akona mbeca cia guthii gwika kaundu gake ri uguo no nginya agiatigirire ni atigira ni maingira box no ro wega tondu no agitucokaniriirio uguo na agiteithio ari agiteithirie mahinda maya ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka twĩ Mbeũ Njĩthĩ kana twĩ youth rĩrĩa tũraigua campaign nĩ ciambĩrĩirie tũke kwambia kwĩrwo vijana hoi twambia kwĩtwo vijana wa bodaboda tũke ningĩ kwĩrwo vijana ambao ni wa makanga nĩ kũmaka tũramaka tondũ andũ acio rĩ matigite maundu maria mangi mothe na makabanga maundu mao makona mundu uyu munini utari na kaundu areka ri niwe meguka gucokia riko hindi ingi nigetha akahie ngicoka hu thutha ningugite atiriri taru hindi aturai na mirurukano ya JC ithuĩ thutha wa gutengeria thwariga ri na ni wega tondu gutire mundu tonire uria Mbeũ Njĩthĩ yekire ri mundu wamenyitire ni Raila wa Odinga na agiukana kahiu kari koge muno agiuka agithinja mena muru wa nyina yothe makire makinina Mbeũ Njĩthĩ yoimire na kuragwo aria angi makiuma na kwaga na aria angi makiuma matihangitio gutire kindu ona kimwe Mbeũ Njĩthĩ yateithikire nakio na in fact taru gicigo giki gitu kia Mount Kenya akehuthire kio arikuo Mbeũ Njĩthĩ kunyitana kuga no macokaniririe ukore ni mathondeka kaundu mangihota gwikuria ri andu acio moka magetwo maritwa matari mao tondu rathi gakora mwetwo ritwa riria ringi no niki giki kiratuma mukorwo mugitwa maritwa maya tondu mutirendeka munyitane na wathi kuria kungi urathi gakora anake manyitire macokaniririo aria angi mathi macokaniririo na aria angi mathi macokaniririo riu Mbeũ Njĩthĩ haria eikarite ta mundu urona mugogo niguo na ruini ruo ruria uguo ni kuria irorete kuri ngoiga atiriri korwo thirikari no ende guteithia Mbeũ Njĩthĩ ri ni moke no ria moigite modere moigite ya guthondeka iganda nigetha andu aya ri mone moima macukuru ri mone gwa guthii kuruta mawira maga kuiganira kure tondu tiganira kwa office ithuothe ri ni matuthondekere ka platform kega ta karia karari ku ati nie ndi Mbeũ Njĩthĩ ni nguhota kugura kindu ndikiendie online gutari mundu ono mwe gutinda nginya no ngurie kiuria ni miaka iri kuma riria wathani moire Kenya thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani na miaka ino iri ti andu ingi maronekana mari na mwihoko wa gukorwo ati kuri undu munene megwikirwo niki kiu gigutuma andu ethi metikia ati ona tha ici kungicokwo na twirwo nitugwakirwo iganda niki kiu kimwe kingituma gukorwo ati ni megwitikia okay leke njuge atiriri na wega njuge tondu twina atongoria haha guthura thirikari no twathurire ri ni hathara nene muno thiini wa bururi wa Kenya tondu thirikari ino gutire kaundu ona kamwe ona maru mangioka moige ati anganitwo gwika gutire kaundu nako mangihota gutwikira tondu mekiri oguo mokire magicokaniriria Mbeũ Njĩthĩ hamwe ora onire muthungu oka agioka kuite kirikaniro agikuwa muzinga na agioka na maheni riria okire na ciugo iria ina ciugo iria imurio muno ri
andu macokanirira ri ndagiukite na kirikaniro haya mucigara kihithite haha uguo andu macokanirira ri ahithire kirikaniro agitigana maheni akiruta mucinga ngenda kuga atiriri githurano giki giguka nigukagia na cenji nene muno tondu mwihoko uria mbeu njithi irari naguo na thirikari ino twinayo nirari na mwihoko wi iguru muno tondu mameraga atiriri inyue ni mutengetwo ni thirikari icio ingi ciothe ciukite no nie tondu ndi hacurari na nikio ndenda kurehe hacura bandiri na ndendagia nguku kona ndendagia kiria kingire nie nguka kumuteithia uguo na mama mboga uria wi hari uguo ni amenyaga ati ni aroka guteithika ni thirikari ino iroka na no kumaka tondu nginya atongoria ere me thirikari ni no maroiga thirikari ino ri ni remereirwo ni maundu ngoiga atiriri korwo thirikari ino yende guteithia mbeu njithiri ndingimateithia na maheni ndingituteithia na gutwirira hacura bandi tutarona tondu okira mwena uyu ri nitafanya athii mwena uria ri nitatenga athii kuria kungiri gwiciria ni karwimbo kena cama muno no ruga rwimbo kaure ni karorite tondu tari uguo kiria gitumite karorere no igwa ni mambitie gukanirira deputy president na mundu gwitwo Kindiki umenye andu aria marabatarania haha ri ni yuthi kana ni mbeu njithi irabatarania nigetha muhote gutigithukania andu ariku acio mahote gutigithukania andu aya mundu gwitwo Mbae mbere ya tuthiete mwena uria ungi wikua na mbere ututwarite hari ukwenda gututwara mbere ya ngurengete hari kiurio ni mundu na ndaririkana riboti irarutitwo ni ruhonge rwa KMPDU igie ugima wa mwiri kaunti-ini ikionania ati thibitari nyingi itire na machine kana itire na indo cia guteithiriria hari guthondeka uhoro wigi kana hari kwagirithia ugima wa mwiri na no nyende utwire gukinyeria haria tukinyeirie ruhonge rwa ugima wa mwiri ni mbere uhoro wigi ruhonge rwa ugima wa mwiri ni tondu ni tui bururi murwaru bururi wa narwara maundu matingithi wega kana muingi wa narwara ari ona bururi hatiri ino nyende utwire atiriri ruhonge ruru turarutwara na mbere kana ni gucoka turacoka na thutha uhoro wigie mogaruruku maria tukoretwo tukiona magikwo ni thirikari kindu kirimwe gwenda kuga ni ati kindu kiria kiranina honge nyingi cia maundu makonie urigiti kana ugima mwega wa mwiri ni kwaga kindu gitagwo tu mibango na wikiririki na kwaga ngudi kana wendi wa gutigirira health center kana maundu maitu mothe ni magirira ma health counties ni devolved health ikoragwo devolved thini wa county no ni ikoragwo na support ira yumaga mwena wa national government na niguririkana ta kwihindi mwaka wi miaka iho I think it is between 27 babaria no ngihota kuririkana hindi toria dia kiri muthure kwi machine cia kombeirwo counties no ciarike ukombeirwo counties yatigirwo ikiriha na irariha machine itari na operators irariha machine itari na technician itari na andu mena ikiro cia gwika atia cia gukora ikihuthira ucoka uyuka kamubango keho na nie ndita Mbae kau ta mutongoria ndeuga ni kabatara kurorwo gugiuka ati gwitwika ati dispensary ndungiriha nginya kafuku karia kairagwo ka ciringi 20 ndungiriha waga kuriha nginya kafuku kau ga ciringi 20 ri ungihota ati we expect ati dispensary ni gukorwo na running consistent na nginya ona kiria giothe kirahuthika au kirategemerwo kime kaute ndikana ona kaundu kau ona kaba mundu angiriha kibao kana ona ciringi 50 no nayo korwo wina gautungata karia kagiri wone utungata waku wathie thibitari nyingitire na dawa mwaka muthiru mutumia ugekire mutino ha Thika Road ha Keiro agitwarwo ni mucamaria mwema agitwarwo thibitari itagwo ya level 4 ya Thika mundu ucio akinyire thaa 10 cia utuku abindirwo athie owe tondu mari kindu andu ta 5 athie ethe pharmacy agure dawa cia painkiller na agure nyamu cia kuha bandage nigetha andu acio matuike gutungatirwo koguo nie kire ngiuga ni atiriri bururi we murwaru tutingikura reke thirikari itu ifocus bado no gima wa mwiri na uria kwagirire ku equip level cito thibitari cito kuhakikisha dawa ni ironeka no kwina mutugo ngikoretwo githi na mbere ndio gakomithio ndu ugakorera thibitari nyingi cito dawa ciarikia gutwarwo ni iraiywo ugakora ni iraiywo ikendio chemist ugathie dispensary ukerwo gutire dawa no wathi chemist ugakora kwina dawa na iria ringi supply ro koguo nego counties governor itu na system cia health makome maitho muno gutigira dawa cia twika cia torwo
thibitari-inĩ nĩ irakorwo kũu na igateithia mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũteithĩka nacio. Aha, nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ uge wa atongoria arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, na kwa ihinda rĩrĩ mbere ya tũikirie ndenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo, na nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa aikari a Nyĩrĩ maraigua igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Mbogo, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Thengi muno na uranyamukira wega kuma tauni-inĩ ya Nyĩrĩ, na muthenya ũmũthĩ tukimurika makĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere thĩinĩ wa kaunti na gũtarĩ kũrĩa marĩgu kwagĩanĩria na aikari thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩnjĩre ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria cirĩ kuo cia kaunti iria ikĩrĩkĩte na iria itarĩkĩte, na ũhoro wĩgiĩ kana nĩ irakorwo igĩkinyanĩria matanya marĩa ciakĩrĩ namo ma mũingĩ na maũndũ marĩa ciagĩtanyĩtwo gũkorwo igĩka. Na hũgũ ndĩ na ũmwe wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa tauni-inĩ wa Nyĩrĩ, no nyende akĩambia na marĩtwa maku. Hihi tabarĩra cia kaunti iria cirĩ kuo nĩ wateithia korwo igĩteithia mũingĩ wa Nyĩrĩ? Thengio, hamarĩtwo njĩtagwo Lawis Brown Mathenge kuma gũkũ Nyĩrĩ County. Ndĩta mbeũ njĩthĩ one, reke njuge projects iria irĩ gũkũ kaunti-inĩ. One, niĩ ndirona ta ikoretwo igĩteithĩrĩria especially mbeũ njĩthĩ, tondũ one tũngĩrora projects iria ikoretwo ona tũngĩrora thĩ, tondũ tũkoretwo na thirikari ĩmwe kuma 2013 kuma 2017 ungirora nginya projects, for example no ungirora uhoro wa terminus andu matire maikuruka kuria, ungirora nginya budgeting ĩrĩa ĩkoragwo kuo ni around 8 billion, revenue ĩrĩa tucollectaga ni around 8 billion. Harĩ 8 billion icio ri iria irathiĩ na uhoro wa development ni almost 3.5 billion, ĩrĩa ni 47%. Koguo ĩrĩ 47% ri going like no horo parable area ya talents. Agĩkorwo talents iria taranda iria tukoretwo na taranda iria twinayo rĩu, for example kwarĩ na talent ya taranda iria mũndũ ũrĩa waheirwo taranda 5 kũrĩ ũrĩa waheirwo taranda 3 na ũrĩa waheirwo 1. Ũrĩa waheirwo 1 rĩ athire kũhithia taranda cia kĩkĩria kuri ground. Koguo ni ũrĩa ingiuga wa mbere maũndũ maya projects ona iria tukoretwo nacio, no ngirora in the last financial year development projects, especially ũhoro ũyũ wa empowerment ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa mbeũ njĩthĩ. Ũngĩona mbeũ njĩthĩ indo iria maraheo ni indo ta thenge, ũkaona indo ingĩ iraheanwo ni matangi. As much as tungiuga ni andu aria mau Nyeri County yomenyekanĩte na ũhoro wa mau nĩ tũbatiĩ ku eradicate ũhoro wa mau kana maũndũ marĩa matene tuke harĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo turauga mbeũ njĩthĩ ikorwo ikioya space ino yoke tongorie na nigetha hote kuteithĩrĩria wananchi. Thengi muno. Na hũgũ ndĩ na ũmwe wa mbeũ njĩthĩ, hihi nona tabarĩra iria ona iria irakorwo igĩkwo nĩ national government cia affordable housing, kiwanja kia Rũrĩng'ũ, bus terminal, Asian Quarter, hihi nona ta irateithia mũingĩ? Kwa marĩtwa nĩ kijana Steve Deri, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Niĩ no njuge nĩ ndorete projects irikoretwo igĩka gũkũ. Na mbere Nyĩrĩ twĩna project ya Rũrĩng'ũ Stadium. Rũrĩng'ũ Stadium for the last 7 years ikoretwo starĩte ndĩrĩ ekwo. Kwĩna project ĩngĩ yarĩ kuo ya thoko ĩno yakirwo nĩ county government ĩgĩtũmĩra mirioni magana maingĩ mũno, na Ruto nĩ okire na akiuga nĩ ongerera mbeca ingĩ cia gũthondeka thoko cia kũu thĩinĩ. Project yo bado nĩ ikomete. Nĩ tukoragwo no Magana Fisheries ĩrĩa twa expectaga nĩ gũteithia arĩmi a thamaki. Project yo bado ndĩrĩ ya take charge. Nĩ tukoretwo na nginya Mau Roads, project yo ndĩrĩ ya take charge. Twĩna affordable housing. Affordable housing nĩyo project area President Ruto araugaga ati ĩndo nĩyo big project ya create jobs na nĩ irathondeka nyũmba cia andũ arĩa arĩmi anini ta andũ thia ndona haha. Project ĩno ndarora ndona thaa ici nĩ gũkomborithio irakomborithio nĩ National Housing Corporation. The corporation ĩrĩa tũra expect nĩ ĩbatiĩ facilitate program ya kuhakikisha arĩmi a gũkũ anini nĩ mahota kũgĩa na housing. So that means this is a white elephant. Project ici nĩ ifailĩte and it is a disappointment that thirikari ĩno handũ ha kwamba kũrĩkia project ĩrĩa ĩnacio na kuhakikisha nĩ ciaruta wĩra wega, they are continuing to launch new projects, na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na hold this government to account, and if they do not listen to us we are going to take citizen measures cia kuhakikisha ati angikorwo ni maguthie na mbere uguo na bunge turona no guthie marathie na mbere na kuendos kingpins, we will take up our role as the people as it is in the constitution article 1, power belongs to the people.
thengi muno icio ni uge wa mbeũ njĩthĩ makĩmũrĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na magakiuga itikoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ na mbeũ njĩthĩ na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokia Moro studio niĩ Ngĩtwo Thiru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo Ephantus Macharia. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kai, abui, okaone TV ne kodo kwe hahama no ria gwe guthaka guko niko pragia kureto kithioko barabara-ini ya Thika Garissa highway inema kwena ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kodo kuraikarwo rindi na tamaka taito cierindi gai teine thogora na guo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704 000 111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na beo unekere jarie nao. Hello, oyo ni Pragia. Pragia, ndagũteithia atia? Ona tũĩ haha nja. Oh yes, nĩtwetanire na mũgĩtĩka na mũkĩgata tickets kwa ũingĩ na tũroka tũragĩa na draw, tũraheana ngari, nduthi na iheo ingĩ nyingĩ. Nake mũhotani wa ngari akoiga nĩngũcokeria Maridadi ngatho mũno tondũ ũyũ nĩ ũndũ niĩ tere nda experience thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai aromũrathima. We say thank you nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona wetaga matũ tondũ kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩngĩ kĩroka na nĩtũgakorwo na iheo mama, ngari, nduthi, fridges, thimũ na iheo ingĩ nyingĩ. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enaber tuhorire thimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũgatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume Kwene na ndugu yaku na Radrod nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ tatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tiga wae mwena wako ke chowe
uria wari kuo kiambiriria niwe uratura umuthi niwe ugutura tene na tene koguo kiugo giki giake gitigarurukaga. Blessed be the name of the Lord. Na hindi iria twagikuwa, hindi iria mundu etikira kiugo kia Ngai giikare thiini wake, nikio kigaruraga mundu. Ngai uria warugamirie urugo gakinyira Israeli arorugamia mauru mothe nigetha matikakuhotererie. Kuri undu mwega mbere yaku, Ngai araruta wira thutha waku, mbere yaku na mwena nigetha we ugateithika. Inyue atharania aya kai mutoya ati kugia urata na thi ni kugia uthu na Ngai. Ni undu ucio mundu wothe uthuraga kugia urata na thi ni kugia uthu na Ngai. Kiumia giki tariki 22 ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambiriria thinasara nginya thaa 1 naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiambu. Ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩirie Inoro mĩaraho. Mũgomo wa arutani na aruti wĩra a yunivasĩtĩ kũingĩra thikũ ya kerĩ. Aikari a Olkalau gũteta kumana na kũrekererio gwa kĩara mwena ũcio. Ndũgamano ya arĩmi a kahũa na arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩa Kangunu kũninwo. Na maabitha matiganĩte gũtabania gĩikaro na mũingĩ kwarĩrĩria njĩra cia kũnina tharĩkĩra cia hiti Juja. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika.